Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Musa
mekuo magatire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona
ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na nĩ twagomana rĩngĩ, na nĩ ũĩ kuonana ona ũmũthĩ nĩ kĩama kĩa Mwathani, nĩ kĩama kĩa Ngai witũ. Gũtigana gũcoka kuonana nawe wĩ mũgima, wĩna thayũ na wĩna hinya, nĩ ũndũ tũbatiĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho mũno, na tũmwĩre nĩ agĩrĩire mũno. Nĩ wega gũtĩĩa ona gũcokia ngatho na kũmenya ti kawaida. Kwanja kũgomana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ti kawaida. Ti kawaida gũkorwo tũgĩthikanĩrĩria niĩ nawe. Ti kawaida. Nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti na nĩ hinya wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai aririkane andũ arĩa othe arwaru me itanda-inĩ. Ngai aririkane andũ arĩa othe matarĩ na hinya, arĩa marĩ aitũ na nĩ arwaru, arĩa twananyitanĩra nao ũhoro-inĩ na matiraigua mĩĩrĩ wega. Ngai amaririkane na amatoranĩrie. Ngai arũe mbara cianyu, Ngai arũe mbara yaku wĩ gĩtanda-inĩ kĩu, na Ngai ũyũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ tũingĩrĩte chapter 24, na tũgathoma mũno, no nĩ ndakorire ĩno ti nene ikinyĩte verse 10, na tũngĩmĩrĩkia no tũingĩre ona thĩinĩ wa Jeremia 25 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na Jeremia 24 na Jeremia 23 nĩ njikoretwo na ũrutani wacio ũhoro wĩgiĩ anabii a mathaara, ũhoro wĩgiĩ wĩra ũrĩa marutaga, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mebihevaga. Nĩ tũkoretwo na ũhoro ũcio, na nĩ tũthomete ariũ na aarĩ a Ithe witũ. He mũndũ wanjũria kĩũria atĩ mũndũ ũrĩ ũhinga amenyekaga atĩa? Mũndũ ũrĩ rũthũũro na nĩ mũnabii amenyekaga atĩa? Mũndũ ũrĩ ũhinga na mũndũ ũrĩ rũthũũro na nĩ mũnabii amenyekaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Githĩ kĩũria kĩu ti kĩega? Jesũ agerekanirie hinga na kĩ? Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Mathayo 23, ũingĩre kamũra-inĩ ga 21. Nake ũrĩa ũkwĩhĩta na hekarũ nĩehĩtĩte nayo nyene gwata ũrĩa ũtũire thĩinĩ wayo. Kũgweta rĩĩtwa rĩa Ngai na itherũ nĩ atĩa? Kũgweta rĩĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya na itherũ nĩ atĩa? Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 tũigue ũhoro wa ũhinga, tũnyitithanie maũndũ maya mothe. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere na bitharĩ na thuu. No rĩrĩ, maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria, maũndũ marĩkũ? Ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩ mũgũtua ciira na kĩhoto, ona kũiguanĩra tha, ona gwĩtĩkia. Macio rĩ mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, ona mũtikage gwĩkaga macio mangĩ. Kũiguanagĩra tha, andũ aingĩ
akigongona matirĩ tha okorwo ndũrĩ wamenya matirĩ tha tondũ mũndũ wĩ tha na wĩra wa Ngai na wĩruo na wĩra wa Ngai ndacayagĩra metha ici acayagĩra ngoro ya mũthuri ũcio woka hau athinĩkanĩtio nĩ mũka ya mũtumia ũcio woka hau athinĩkanĩtio nĩ mũrũme ciana icio cioka hau ithinĩkanĩtio nĩ aciari acio moka hau mathinĩkanĩtio nĩ ciana no ithuĩ tũmenyagĩrĩra material things tũgeciria kũbangutha ndiroiga nĩ ũru ngwĩciria nĩ tũkũnyitanĩra kũbangutha metha ĩno ĩgaikara ĩtheru kĩgongona-inĩ atĩ kũu nĩkuo kũmenyerera kĩgongona no kũmenyerera kĩgongona kĩama nĩ kwaga kũrũgama thĩinĩ wa hekarũ tũkehĩta nayo kũrũgama thĩinĩ wa hekarũ tũkoiga tũrĩa Ngai mũnene nĩ kwĩhĩta na Ngai no ũrĩa ũreka ti ũndũ ũreka ũringanĩte na Ngai Mwathani arogocwo kũiguanĩra tha gũtirĩ ho thĩinĩ wa kĩgongona ũkoraga mũndũ ona akorwo ena tha ti tha cia Mũgĩkũyũ nĩ tha cia andũ arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ tha cia mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie na ti ũru nĩ tha cia mũndũ ũrĩa wĩna hinya hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire macakaya handũ ngĩona andũ othe mamaka na ndathiaga macakaya macio ndĩna intention tondũ ndamenyaga mũciĩ ũcio nĩ mũhũthũ mũno mũciĩ ũcio ona gũtirĩ mũndũ ũngĩoneka gũthiĩ kuo tondũ wa ũhũthũ ũrĩa wĩ kuo ndenda gũkuonio hinga kũrĩa ũgeragĩra kũndũ kũingĩ wĩ kũndũ kũingĩ mũno hinga ngĩthiĩ kwanja ndathiĩte tene ndakinyĩte kuo thaa 4 cia rũcinĩ na ngĩmenya ũmũthĩ ngũtinda gũkũ na ndĩera nji gũkũ tondũ gĩthomo ndendaga gũthomithia andũ tũgĩtinda kũu tũkĩaria rĩu andũ rĩ ona nĩ marona ta hihi ta itoima no ũndũ ngwĩkaga kana ta itoima mbici nginya ona ũkaigua mũndũ agĩkũ agaduma na maũndũ maingĩ tondũ nao nĩ mahĩngĩkire no ndĩrenda kuonia andũ a itũũra rĩu mũciĩ ũyũ nĩ ũbatiĩ gũtĩo o ta mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ mũtĩaga mũciĩ ũyũ nĩ ũbatiĩ kũnyitĩrĩrwo na kũmenyererwo o ta mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ mũnyitagĩrĩra Bwana asifiwe sana na tũgĩgĩka o mawĩra marĩa twakĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩruta no ndagĩkwĩra mathiko-inĩ ngari nĩ gwethwo ciethagwo gwa kũigwo tondũ ngumo nĩ yahunjire kũndũ kũu guothe mũndũ ũrarĩ gũkũira rĩ no bishop aratindire haha tũrarĩa gatheri tondũ wonekaga ta ũtarĩ mũndũ wa kawaida na hatirĩ mũndũ superior ũthamaki-inĩ ũyũ na tũranyua gatubia na nĩ gatubia rĩrĩ karia gaikĩirio rĩrĩ harĩa ha OTC na karorete rĩ o rĩmuru no ũkaigua gĩkena tondũ ũrĩ ũtungata-inĩ ũtarĩ na ũhinga Bwana asifiwe sana ona nginya mũtungatĩri ũka akiuga gũkũ ndĩraigua tungatĩri maroka gũtinda gũkũ ta matarĩ na wĩra wa kũruta ningĩ mwĩra nĩ tũkoragwo na wĩra ona ũcio nĩ wĩra ndarĩ o wĩra bado tondũ no ndahunjĩirie nake no ndahunjĩirie atumia Bwana asifiwe sana ihinda rĩakinya rĩa kumagara tũkĩhoya na gũkĩgĩa na breakthrough nene mũno Mwathani arogocwo nĩ kũrĩ andũ mataiguagĩrwo tha tondũ matirĩ na hinya nĩ kũrĩ andũ mataiguagĩrwo tha tondũ matirĩ na mũndũ wa kũmanyita guoko amonie njĩra ĩrĩa mekũgera na tha ici wagĩrĩirwo gũciona kũ wagĩrĩirwo gũciona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Jesũ akĩmera kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ afarisai
nandĩki marũa hinga ici nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere na bitharĩ na thu. No rĩrĩ maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩ mũgũtua ciira na kĩhoto, ona kũiguanĩra tha, ona gwĩtĩkia, macio rĩ mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga. Ĩwe nĩ ũtuaga ciira na kĩhoto nyũmba-inĩ ya thoguo, nĩ ũtuaga ciira na kĩhoto nyũmba-inĩ ya maitũguo, ũtuaga ciira atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ ũũgĩ wa gũtua ciira, nĩ ũrĩ ũũgĩ wa gũcira. Ciira ũtuaga na njĩra ĩhana atĩa? Ngai nĩ arĩtie mũno kũndũ kũingĩ ũhoro wa gũtua ciira na kĩhoto, no hinga ikienda gũkunĩka ũndũ itituaga ciira na kĩhoto. Hinga ikienda kũhithania ũndũ itituaga ciira na kĩhoto. Na hinga ciendaga ikorwo no cio ciĩ front line, na ikageria gũkunĩka andũ arĩa angĩ mũno moneke no. Ũhinga nĩ ũtũmaga mũndũ athiĩ an extra mile ya maheni, akĩgeria gũkaba maũndũ maingĩ mũno. No hinga nĩ ũgwati. Gũtirĩ kũndũ ũkoraga mũndũ agĩtua ciira na kĩhoto, ti kũndũ kũingĩ. Na rĩrĩa watua gũtua ciira na kĩhoto, ũngĩmenyeka wĩ wa gũtua ciira na kĩhoto nĩ ũhingagĩrĩrio mũno. Ũhingagĩrĩrio nginya nĩ mũkaguo, ũkahingĩrĩrio nginya nĩ mũthuriguo, magakũhingĩrĩria piũ ndũgatue ciira na kĩhoto. Na ti kwenda, nĩ tondũ wa roho wa ũhinga, ndũrenda umbũranio, ndũrenda umbũranio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24, inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra, mũkeraga rũmuru mũkameria ngamĩra. Mehia marĩa maingĩ menda, mehia marĩa maigana ngamĩra menda-inĩ cianyu, no muonaga mũndũ ũrĩa mũrĩu, muorotaga mũndũ ũrĩa gĩtharia, muorotaga mũndũ ũrĩa mũmaraya, muorotaga mũndũ ũrĩa mũici, no maku marĩa menda makĩrĩte ũmaraya ũrĩa, makĩrĩte ũici ũrĩa, makĩrĩte maũndũ maritũ mũno. Atĩ inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra, kaĩ mũrĩ na haroi? Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25, kaĩ mũrĩ na haroi inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ rĩ ciyũirio tunyani no hahani, ciyũirio tunyani no hahani. Inyuĩ nĩ kũrĩ mũthuri mũngĩikara nake na nĩ mũici, nĩ mũhahani. Nĩ kũrĩ mũtumia mũngĩikara nake na nĩ mũici, nĩ mũhahani. Nĩ kũrĩ mũruti wa wĩra ũngĩikara nake na nĩ mũici na nĩ mũhahani. O nawe rĩ waya gũkorwo wĩ mũici na wĩ mũhahani. Na andũ aya hahani mahahanyaga na njĩra ya ũũgĩ mũno. Ũgĩkamenya nĩ kũhahanya ũrahahanywo, ambaga gũthambĩria gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ kĩiyũrĩte gĩko. Ũguo ũhinga wa rĩithi, ũhinga wa nabii nĩ mũritũ ariũ na ithe witũ, tondũ wothe matheretie gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ ndũrona ũrĩa kĩhana. Ona niĩ theretie gĩkombe na thani na igũrũ, tondũ ndokĩra he tũmaguta tũrĩa ndaheirwo nĩ Reverend Rachel atĩ ngehakaga ngatiga kũhĩa gũkũ, ngehaka tũmaguta tũu, no thĩinĩ wakwa ũngĩnijaji na ũrĩa ũranyona nĩ ũgũikara mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhahani, mũndũ ũcio ahana thambara, mũndũ ũcio mũhahani, tondũ ndakwĩgũmagĩra, akũnyuaga o kahora kahora
uguo na kanyamu karia gathakame karia kunyua akahithagia kamwe kuri andu aria endete, akahithagia kamwe kuri andu ao, akahithagia kamwe kuri arata, agaukaga kuhanya gakunyua kangi. Muhahani ni muru tondu ni akuraga nginya ihinda ritari ikinyu, no ni roho wohinga. Bwana asifiwe sana. Maciaro mohinga reke ngwire ni maingi muno ari na rithe witu. He muthuri umwe murata wakwa wakwithirie mami wao na ndiahotire guthie mathiko, na ngimutumanira ngimwira ndiehota ni tondu wa undu munana munana. Ona muthi atiraga njiraga na ni miaka 10 mithiru na ni wariganirwo ni guka mathiko ma mami, tondu wa cover up iriendaga. No Ngai akinyonia mundu ni muhinga, mundu we guthi kwihendia na ritwa riaku, mundu we guthie maundu maingi, ni kuri maciaro maingi muno mohinga. Na hindu agacoka rucino hei ona waga guka guokite hunjia 850 ite cia hunjia akahitithane ite cia hunjia ciigirwo 200 makiihura ciothe ahunjia maringi kuri andu maikarite kuri guta 850 tondu na roho wa maheni ni uri roho wo hahani. Ni kuri mundu wendaga onu mutwaranite nake, mundu ucio ri arethamba nawe njikani ukunyita, arethamba nawe uhingurie naguo waganurie naguo, arethamba nawe no nduramenya. Uhinga wi maciaro maingi na ni mwarie muno ari na rithe witu. He hindi mwe twacereirwo ni Reverend Natasha kuria Kawangware. Oyo mukoragwo online. Agiuka na agigikara thi athikiririe kiugo kia Ngai. No kiugo kiria kiari ho kuringana na ciugo iria njirire ni kura nguraga, ni waniribiuko na ngwiciria no aririkane wajokia na mucii. Bwana asifiwe sana. Ndaririe no hinga ni nguiguite ndanoga, gwethaga handu nginyitirira, gwethaga handu no ni wajokia na mucii. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwega. Uhinga ndwaragia ma, uhinga no ukiruta hindi iyo ndatumwo guku ni Ngai njike undu munana. Uhinga kaingi wituaga ni waranagiria na Ngai na ni utumagwo. Bwana asifiwe sana. Dikimwira ni githio horo ndungata ya Ngai thio gatungate kuria Ngai tugikiaria uria twakiaria na ngimuhora. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Toigai ameni nene. We mufarisayo uyu mutumumu abotherie gikombe na thani na thiini nigetha ona iguru nakuo gituike gutheru, nigetha ona iguru nakuo gutuike gutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeko. Na Ngai ni aritha. No hinga ciendaga gwika maundu maria mataramenyeka na maria mataraoneka. Ari na rithe witu kai muri na haroi
inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra. Nĩ wona we wonaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũkuũ, nĩ mũbuthu, nĩ mehia, ũkoragwo tuĩte cira wake na ũkarĩkia. No weka ũhinga kau ũraringithanio na mbĩrĩra, na mbĩrĩra thĩinĩ wayo nĩkĩ gĩkoragwo kuo? Nĩ skeleton, nĩ mahĩndĩ, nĩ igunyũ, nĩ mbica ũtangĩenda kuona. Amen. No igũrũ maandĩko makoiga cierũhĩtio na kĩ? Na mũnyũ, iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ, no thĩinĩ ciũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuũ na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Gĩko kĩa mĩthemba yothe, na nĩ ũhinga tu. Bwana asifiwe sana. Jesu auhananirie nake, auhananirie na dawa ya kuibia migate. Inyuĩ Afarisai na andĩki marũa hinga ici, kaĩ mũrĩ na haroi? Nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ. Rĩu thikũ ici ti mũnyũ werũhagia mbĩrĩra, nĩ tiles, ciakagwo na tiles. Na tiles no menya no tĩri, si ni mchanga tu. Ithe na mũnyũ to tĩri, tiles igagĩthondekwo wega, igathondekwo wega, ikerũhio. No thĩinĩ kĩrĩa kĩiyũrĩte kuo nĩ gĩko kĩa mĩthemba yothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũguo rekei tweherie ũhinga ngoro-inĩ citũ na tweherie meciria mathũku thĩinĩ witũ. Ũhinga nĩ kĩndũ ũgwati, ũraringithanio na mbĩrĩra. Ũhinga ũraringithanio na mbĩrĩra ĩrĩa ĩgemetio mũno na igũrũ na ĩkaigĩrĩrwo mahũa. Ona andũ arĩa mokire na ũhoro wa kũhanda mĩtĩ nĩ mekire wegega, atĩ no thĩinĩ ĩiyũrĩte gĩko kĩa mĩthemba yothe, na igũrũ ĩgemetio na mũnyũ, ĩkagemio na mahũa, ĩkagemio na kĩ. No ũhinga nĩguo ũraringithanio na mbĩrĩra ta maka. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare tutarĩ na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, na tutahana anabii acio a mathara tuthomete ũhoro wao. Nĩ tuthomete maũndũ manene mũno, na no tuthomete maũndũ maingĩ mũno, ariũ na aarĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 28. No taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Nĩ ũkoraga ũrĩa kanua karoiga tiguo ngoro ĩreka, cira ũrĩa kanua karatua tiguo ngoro ĩratua. Cira wa kanua na ngoro iraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu. Woi Ngai, Mwathani ndũkanareke nyonwo na igũrũ ndĩ mũthingu, atĩ no thĩinĩ ngoro njiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Niĩ nĩ njũĩ ndirĩ mwega, ona wetĩkĩra ndũrĩ mwega, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩtĩkĩre tũtirĩega maitho-inĩ ma Ngai, tondũ tũngĩona tũrĩ athingu, thĩinĩ witũ tũiyũrĩtwo nĩ kĩ? Nĩ ũhinga na waganu. Atĩ no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũrĩa gũtarĩ. Andũ monaga waganu no ũmaraya na ũtharia na ũici. Na mũini wa rwĩmbo oigire, ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ. Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu mũikare mwĩkũraine. Atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, inyuĩ Afarisai na andĩki marũa hinga ici, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Ngai nĩoĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ. Ngai nĩoĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ.
Ngai nĩoĩ meciria maku ũrĩa mahana. Ngai nĩoĩ njĩra iria kũgeragia ũrĩa itariĩ. No andũ matũrĩte na gũtua cira. Ũtũrĩte na gũtuĩrĩrwo cira wa ũmaraya na ũtharia. Ũtũrĩte na gũtuĩrĩrwo cira wa ũici na ũragani. No mũini wa rwĩmbo nake ateithĩtio nĩ Roho wa Ngai akiuga ona to ũtharia wiki, ona to ũici wiki, ona to kũhika wĩ mũtumia wa gatano kana wa kerĩ kana wa gatano, ona to mũthuri kũhikia atumia 10 kana 2, to mũthuri kũhikia atumia 9 kana 10. No nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mũriganagĩrwo, kũmena tu mũndũ na maitho. Kũmena tu mũndũ na maitho. Ũhinga wa kwaga gũtua cira na kĩhoto. Mwaki wa ũbiriti woka no ũkahĩa. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa ũbiriti woka no ũkũhĩa. Tondũ inyuĩ mũkeraga rũmuru mũkameria ngamĩra. Mũkeraga tũmahĩtia tũtũ tũigana rwagĩ. Tũmahĩtia tũigana rwagĩ nĩtuo mũĩ kwarĩrĩra mũno. No thĩinĩ wanyu mehia marĩa manene menda maigana ngamĩra. Ũguo nĩ manene ona gũgũkĩra, tondũ ngamĩra ona ĩna kilo nyingĩ gũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ kweherio hinga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa andũ kweheria waganu wĩra-inĩ wa Ngai. Tathikĩrĩria uge kamũrĩni ga 29 nigetha tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Hallelujah. Kai mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia nabii na mahiga na mũkagemia mahiga ma kĩririkano. Nona mahiga ma kĩririkano gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa maandĩko. Mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, tũngĩarĩ muoyo ithuĩ matukũ ma maithe maitũ, tũtingĩagwatanĩire nao magĩitithia thakame ya nabii. Heto mahiga twĩho tũthondekagwo twa kĩririkano, na nĩho andũ mathiaga ũhoro wa kũguũria mũtharaba. Kandĩkwo ibuku rĩa ihiga-inĩ rĩa kĩririkano, mathi makaguũria mũtharaba, na andũ aya makoiga atĩ ithuĩ tũngĩarĩ muoyo maithe maitũ magĩitithia thakame ya nabii, ithuĩ tũtingĩamĩitithirie. Tũtingĩagwatanĩire na maithe maitũ, tũtingĩanyitanĩire namo. Maithe maitũ magĩita thakame ya nabii. Mũroiga mũtingĩanyitanĩire nao mũgĩita thakame ya nabii, na nĩ inyuĩ mũraka na moko manyu mahiga ma kĩririkano. Githĩ ti inyuĩ mũraka mahiga ma kwarahũra ma roho? Githĩ ti inyuĩ mũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa kũguũria mĩtharaba? Githĩ ti inyuĩ mũrandĩka mahiga ma kĩririkano? Akuire mweri 10. No matiandĩka, ngenaga mũno tondũ mandĩkagwo mĩthenya 2. Kwĩ mũthenya irinyu nene wa gũciarwo na wa gũkua, wĩtigĩre ũcio wa gũkua, gĩtũmi wakorwo na mehia ndũgatĩra gũkua wĩrire. Nyĩmbo icio tũtiakĩinaga tene rĩrĩa twarĩ anake. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũraina cia athuri, na tũgũthondeka kwaya ya athuri ya Theophilus. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩa witũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũraka mahiga ma kĩririkano, na ndakwĩra mandĩkagwo maũndũ merĩ mũthenya wa gũciarwo. Kwanja rĩu andũ nĩ mathomire sunrise. No wĩcirie nĩ mũcere ũrĩa wĩtagwo sunrise. Sunrise niĩ na mbere ndecirĩtie nĩ mũcere arendete wa sunrise. Sunrise, sunset. Bwana asifiwe sana. Mĩthenya ĩyo ĩrĩ noyo yandĩkagwo, no rwa iriũkĩro gũtiandĩkagwo, to gũtiramenyeka ũrariũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩrĩkũ. No ũkorwo ũrariũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, na no ũkorwo ũrariũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩa cira wa tene na tene, mwaki wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Wĩtigĩre mũthenya ũcio wa gũkua, tondũ ndũngĩtĩra gũkua nĩgetha wĩrire. Ariũ na arĩa ithe witũ, rekei tweherie ũhinga.
anabii aya a mathara nĩ tũthomete mũno mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, no kaigua nginya ũrĩa Ngai oigĩte na ũrĩa Ngai ehĩtĩte. Ũguo nĩ ũtungata wa maheni Ngai atarenda, nĩ ũtungata wa ũhinga Ngai atarenda. Na nĩ waigua na ithuĩ ũrĩa twerwo atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Thĩinĩ nĩ harĩ waganu ũrĩa ũnyingĩhĩire, thĩinĩ waku kũrĩ waganu ũrĩa ũkũingĩhĩire, no wakinya nĩ kuoya kĩgoco. Bwana asifiwe sana. Ũgocaga andũ makamaka, gwakinya nĩ gũkĩra kũhunjia ũhunjagia, no waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũingĩ. Ũcio nĩ ũhinga. Ũhinga ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũririkane. Tũngiuga tũtirĩ na mehia ithuothe nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Ngai nĩ andeithie, tondũ Ngai nĩ oĩ ngoro ĩno, Ngai nĩ oĩ ngoro yaku, Ngai nĩ oĩ mĩĩkĩre yaku ya maũndũ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 24 tũreke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga gatandatũ, no nĩ tũrathomete atĩ nĩ ũndũ maitho makwa nĩngamaroria kũrĩ o ndĩmeke maũndũ mega. Nĩ andũ arĩkũ aya? Nĩ andũ arĩa marindũrĩtwo magatwarwo Babuloni. Na marindũrwo nĩkĩ? Marindũrwo nĩ tondũ wa ũhinga, marindũrwo nĩ tondũ wa waganu, marindũrwo nĩ tondũ wa kũnyarara ũnabii ũrĩa wa ma. Nĩ waririkana tũgĩthoma ũhoro wa Pasuri, maũndũ marĩa agereirie Jeremia. Nĩ waririkana nginya akĩcenjerio rĩtwa, agĩtwo kĩrĩtwo we kĩhana ũguo, Magori Misabibu, atĩ nĩ kĩmũndũ gĩa kũguoyohania, nĩ gĩscarecrow. Mwathani arogocwo. No aronwo gĩscarecrow na nĩ mũndũ wĩhokeirwo maũndũ ma wĩra wa nyũmba ya Jehova. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa ũhinga ũrĩa naguo, agatũma nginya athĩnjĩri Ngai matahwo, agatũma nginya andũ a Ngai matahwo. No Ngai akoiga atĩa? Na gĩkĩ ũririkane kĩarĩ kĩoneki kĩritũ mũno Jeremia onire, nĩguo tũrathomire. Tũraigua onirio ũhoro wa ikabũ igĩrĩ ikuĩte ngũyũ, na gĩkabũ kĩmwe ngũyũ iria gĩkuĩte nĩ thaka mũno, na ici ingĩ nĩ njongi mũno, tũhũthie nĩ njongi mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo gwatahirwo andũ mĩhĩrĩga ĩrĩ, andũ ega na andũ oru. Na Ngai akĩhĩta akiuga andũ aya ega nĩ ndĩmaikaragia na nĩ ndĩmamenyagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Githĩ ndwaririkana hau nĩho tũrathomete na nĩho tũrakinyĩte. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ maitho makwa nĩngamaroria kũrĩ o ndĩmeke maũndũ mega, na nĩngamacokia bũrũri ũyũ njikare ndĩmarũmĩtie na ndĩmahomie. Ningĩ njikare tarĩ kũhanda ndĩmahandĩte guo na ndĩcoke kũmamunya. Ngai akoiga ngũyũ ici ciakuirwo na gĩkabũ gĩkĩ, ngũyũ ici njega ciakuirwo na ikabũ ici na gĩkabũ gĩkĩ kĩega. Ngai witũ nĩ arĩcikaragia ngũyũ ici. Ngai witũ nĩ arĩikaragia andũ aya na nĩ arĩmamenyagĩrĩra. Mwathani arogocwo ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ arĩmamenyagĩrĩra, nĩ arĩmaikaragia, tondũ nĩ ararũthĩrĩria ngoro cia andũ aya akona itirĩ na rũmena, itirĩ na ũhinga, itirĩ na kũnyararana. Nĩ andũ mendete Ngai, na mũndũ wendete Ngai nĩ ũhoro wĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na ti kuga na kanua, nĩ nginya ciĩko. Na ciĩko nginya gwaku mũciĩ, ciĩko nginya matũũra-inĩ, ciĩko nginya wabici-inĩ. Mwathani arogocwo. Na gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa matarũmagĩrĩra mataro ma andũ arĩa aganu. Andũ meciragia andũ arĩa aganu me irabu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ aganu me igongona-inĩ mangĩgũtara ũru.
ni kuri andu mangigutara muthie mugithi, kuri andu mangigutara muthie mutemecie, kuri andu mangigutara muharaganie micie yanyu na wake we ndaharaganitie, ni kuri andu mangigutara mukaiye ugitwara na mundu tocio uragutara utaro wa gugute kana wa guguikia irima, ni mundu muru, ni mundu mwaganu. Riu andu aya matahirwo tondu matwaranaga thiritu na Ngai, matwaranaga thiritu na uria uri hinya, matahwo Ngai akimaruirira, Ngai akiuga na ndithiaga kumarora, ndimaikaragia, ningumahanda marume wega na ndikama munya bururi-ini ucio. Mwathani arogocwo, ndikama munya kuria ndimahandite. Uguo waganu wa munabii ni utumaga mathina maingi muno monekere. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanira. Bwana asifiwe sana. Ati nditheke maundu mega na ningamacokia bururi uyu njikare ndimarumitie na ndimahomie. Ningi njikare tari kuhanda ndimahandite guo na ndicoke kumamunya. Haleluya. Tathikiriria uigue kiria mekuheo kirathimo kiria mekurathimwo nakio. Tondu ni kirathimo giki na ni kirathimo kia goro muno o gia kumenyithio Ngai ni wewe. Tathikiriria kamuraini ka mugwanja. Ona ningi ndimahe ngoro ya gutuma mamenye ati nie ni nie Jehova, nao matuike andu akwa, ona nie nduike Ngai wao, ni gukorwo ni makagarurukira na ngoro ciao ciothe. Ngai na witikia andu ni mekumutungata. Mwathani arogocwo muno. Ngai ni aretikia ati andu aya matigutura mari atahe na matigutura mohetwo, ni mekumutungata. Ngai ni aroiga, mugambo wa Ngai niguo roiga ati atuike Ngai wao, ni gukorwo ni makamugarurukira, ni gukorwo ni makamutungatira, ni gukorwo ni makamuinamirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na ari ithe witu, ati ona ningi ndimahe ngoro ya gutuma mamenye kiu ni kiheo. Niwe menyaga giki ni kiheo nawe uhetwo ni Ngai. Kora thaka no horo wa gukiraga rucini ugathikiriria kiugo kia Ngai, no gacoka hwaini uho na muthenya uho ugathikiriria kiugo kia Ngai. Ko taramenya wigi kabu-ini kia nguyu ici njega, ko taramenya wigi kabu-ini kia nguyu ici ikuitwo na gikabu na ni nguyu iria njega. Niwe uhoro wa kurathimwo na kirathimo giki gia kumenya ati ukagira rucini ugathikiriria kiugo kia Ngai, tukahoya hamwe ni kirathimo. Ucio ni utugi wa Ngai. Ngai akiuga ni gutuma andu amamumenye we niwe Ngai. Ngai ucio kuheaga hinya wa gukira rucini kumumathia arotura kuririkanite. Ngai ucio kuheaga hinya wa hwaini gukiririria no kaingira woro-ini. Ngai uyu ni kiheo akuhete. By the way ni kiheo waheirwo ni Ngai kia goro muno. Ona utakiri kindu giaku kia goro nginya nyumba gwaku iyo wikaraga kia goro gukira kiheo giki gia kwarahuka na guthikiriria kiugo kia Ngai. Angi mathikagiriria sermon citu ona tukona tarira kwi mandre prayers torigi matihota kuingira no ukono mundu cia thikiriria yothe akaje ndaigua githomo giothe ndamenya ndigukoma ni sacrifice ti kwenda tiwe ndukone tariwe ni kiheo kiria waheirwo ni Ngai. Ni wona certificate iria wina cio iria igwetheire wira na andu ingi ni wamenya methete wira na certificate cia kufunji. Andu ingi matire maratathi ona ma form 4 na ma university ona ma college matire. Andu ingi ni kuiya maiyaga no haha andu ni ahonoku. Amen. Nona certificate cio wina cio, nona maratathi macio winamo, hena ingi wongereirwo ya hitho ya kwenda tu o kuigua uria Bishop Githiri aroiga, ya kwenda tu o kuigua guthikiriria kiugo kia Ngai, ya kwenda tu o kumenya mugambo wa Ngai utari atia, na Ngai agakuhe kiheo gia gukiririria ukaguragia bukugu na we kwaja umenye wi muthomu. Alafu tigo uguo wina mbia ciaku wenda gukoma na ukome no kaheo kiheo kingi gia gutuma umenye Ngai, ukongererwo certificate ingi iguru ria iria wina cio
ya gutuma umenye Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ matarĩ karatathi ona karĩkũ na matihenanagia na marĩ o wĩra mwega, no rĩrĩ Ngai agakũhe ũndũ ũngĩ wa gũtũma ũmũmenye. Kĩu nĩ kĩrathimo, na gũtũma ũmenye Ngai gũkũ gũgatũmaga ndũrakoma ona hanini. Ihinda rĩakinya rĩa gũkĩra ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ona ndwĩtagwo nĩ aramu, ũkoraga nĩ ũkĩrire. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthondeka gacai kau rĩu ũrathondeka thaa ici hau, na kamwate kau ũrahakana kana nĩ tũnyeni ũrahiũhia kana gakima kana tũirio twa hwaĩ, ũkamenyaga nĩ harĩ kĩheo kĩngĩ ũhetwo nĩ Ngai. To gĩa kũruga gacai, nĩ harĩ kĩheo kĩngĩ kĩritũ ũhetwo nĩ Ngai, kĩheo kĩna hinya mũingĩ mũno. Gĩkĩ gĩa gũtũma ũmenye nĩ kũrĩ Ngai. Maandĩko nĩguo matwĩra atĩrĩrĩ, ona ningĩ ndĩmahe ngoro ya gũtũma mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, nao matuĩke andũ akwa, ona niĩ nduĩke Ngai wao. Nĩ kĩheo andũ aya Ngai ehĩtirie akiuga nĩ ekũmahe gĩa gũtũma mamenye we Jehova nĩwe Ngai. Onawe wĩmũhe kĩheo gĩa gũtũma ũmenye Ngai nĩ Ngai. Andũ aingĩ haha matingĩahotire kũhoithia, ona matingĩahotire kũinithia, ona matingĩahotire kuga basi igĩrĩ cia Bible, no ũkĩheo kĩheo nginya kĩa memory. Ũhoro wa kĩriganĩro kĩeherio thĩinĩ waku, ũgĩkĩrwo ũhoro wa kĩririkano, na meciria makĩrekondi. Igĩkinya thaa 10 makĩrekondi ũguo, ndikoragwo ndĩ toro, ndĩrĩkoragwo njũkĩrĩte gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Kĩu nĩ kĩheo. Ona niĩ ngĩheo kĩheo, rũcinĩ thaa 11 nĩ ũgũkĩra ũthiĩ ũkarie na andũ a Ngai, mũthiĩ mũkahoe hamwe. Atĩ ona wagĩte gwĩka ũndũ ũcio ũiguaga ta ũrahĩtia, kwanja ũnogaga maita merĩ. Tareke ngwĩre, ona ũtaingĩrĩte mĩtambo-inĩ na rĩrĩa wonaga twĩna mawĩra maingĩ, mũndũ anogaga maita 5, ũkerĩra ona kaba ingĩ kĩingĩrire ithaa rĩmwe, no rĩngĩ wĩ kũraihu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ kĩheo waheirwo nĩ Ngai na nĩ ũbatiĩ gũkĩrutithia wĩra. Tarĩu ũkĩrĩ mũhe kĩheo gĩa kũnyenda na kũnimisa, hana ũguo hana, ũkamisaga ũguo gakiraga ũguo kaigua na ndani si bishop, ũkamwĩra hai. Bwana asifiwe sana. Ũkanimisia ũguo kaigua no amisi mũtungatĩri ũcio, ũkona no wajikĩria ngiri, ũkona no wajikĩria merĩ, no andũmĩra ihoya, no andũmĩra basi cia Bible. Nĩ kĩheo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai nginya gĩa gũkirĩrĩria, na gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Na kĩheo-inĩ gĩkĩ gĩa gũtũma ũmenye Ngai nĩ Ngai, nĩkĩo gĩgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu harĩ mũtumia ũrakirĩrio ũguo aigua nĩ animis arajetha, atanacoka goka kandehera kapafimu kega mũno. Ngĩtũkana nawe ũguo kaigua yes, gacimero kau nĩ kega, no ti ta karĩa korĩa ka mũndũ gwĩtwo Queen of Semba. Bwana asifiwe sana. Kau nĩ kamaguta kahonoku. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ Ngai ũkũhete kĩheo kĩu. Tau nĩ kũrĩ andũ ahe iheo matiriganagĩrwo nĩ basi iria twathoma, na andũ talented na kiugo kĩa Ngai. Kĩheo kĩu kĩna certificate yakĩo na nĩ muoyo wa tene na tene. Ndũgathũkie ngwatanĩro yaku na Ngai. Menya nĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ũkĩrakaraga ũkoiga ndiĩ mũthĩ ndigũthikĩrĩria gĩthomo kĩu, ira nĩ tũrakũmirwo mũno, ũkahingũra ũkĩrũthagĩrĩria, ũkaigua mũthĩ gwĩ thayũ, ũkaingĩra wega. Au mũthĩ tũtinakũmwo. Nĩ kĩheo nginya gĩa gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngwĩraga Roho wa Ngai atungataga arĩ we, tondũ niwe ũĩ kĩrĩa ũbatarĩte. Ndirikanaga ndathakirio rĩmwe nĩ mũthuri ũmwe na mũtumia wake mabangĩte gũthiĩ patĩ marĩ o bũrũri-inĩ wa Rũraya, na niĩ rũcinĩ ngĩũkĩra kugĩrĩria patĩ iria iharĩrĩirio, ngĩciugĩrĩria ngiuga mũtigathiĩ, kwĩna ndaimono njũru mũno ciĩ thĩinĩ wa patĩ. Na ndakwĩra atĩ maga gũthiĩ kũrĩa mathiaga, andũ marĩire irio kũu, gũtirĩ mũndũ ũtathire thibitarĩ,
tene food poisoning no matathire acio matathiete uguo ringi ikoragwo ari ndumiriri. Bwana asifiwe sana. Riu nawe ugiukiraga wiciritie ni kahora ugakora mundu uraguthuka kaigua ta ungicoka mirengetini no tondu ni kiheo na nigikiranaga hinya we ukanduthagirirĩa uguo ona ukihinguria maitho mothe ndurimenya ugakora riu ni rorete na ni urathekia. Amen. Tondu ni twaheirwo kiheo giki twaheirwo ni Ngai gĩa gutuma Ngai uria twitikitie twike Ngai witu na tumenye niwe Ngai witu. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai witu amurathime no menye wina kiheo uhetwo ni Ngai kiohoro uyu mwega na gikirite certificate cio wina cio gikirite utongo cio wina cio winaguo na gikirite ngumo yo winayo giki kiugo to nikio gitoragia thi kiugo nikio gitoranagia thi to ni kiugo kioria wi hinya no ria mwene thi. Mwathani arogocwo. Ate ona ningi ndimahe ngoro ya gutuma mamenye ni Ngai ukuhete ngoro ya gutuma mumenye ni Ngai ukuhete ngoro ya kumwenda we ni Ngai wendete uguo wonaga ugiukira rucini ni Ngai wendete na ni wendete kumenya Ngai ni wendete kuigua horo wa Ngai uguo ni kiheo hetwo. Ndukanoige nduri muhe kiheo kia Roho Mutheru wi muhe kiheo gia gutuma umenye Ngai ni Ngai niguo maandiko maroiga na gigatuma wi muhe kiheo gia gutuma umenye Jehova niwe Ngai. Ndukae gukanoiga nduri muhe kiheo wina kiheo unengereirio ni Mwathani gia gutuma umumenye gia gutuma umutaukwo. Bwana asifiwe sana. Atina ni makagarurukira na ngoro ciao ciothe. Mwathani arogocwo. Nawe ungierirwo ni mundu ni ugathoma kiugo kia Ngai ithaa rimwe meri kuringana na uria twathomaga kuria Thuatira na Perigamo. To Perigamo ni andu makinyitire muno ona macio mangi matiririkana gota Perigamo. Oiga Perigamo wahihinya Perigamo mokaga me mothe mugwanja. Mwathani arogocwo muno. Makanitha ma Asia. Hallelujah. Tumenyerete kiugo ri no uthomeirwo ni muhunjia riu nawe wanenehire niwe wiguragiria Bible ti kuguririo guragirio waheirwo kiheo ni Ngai gio thinjiri onawe ni umiguragio guo ugathoma no kaingira mutandao-ini ukaria kiugo kia Ngai. Jesu Kristo arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo ni kiheo waheirwo ni Ngai gia gukagira rucini ni Jeremia ona ndwatindo kietha tani ni ringi ni ndiganagirwo imwe na kana uyu no we ukagwo humburitie wega ukamenya haria iri ukaririkana turakinyitie raini ya mugwanja tondu ni kiheo uhetwo ni Ngai gigucenjia na gigituma ugarurukire Ngai. Tene ndungiethomeire kiugo tondu wo Biblia ni ya muhunjia uria wa Perigamo urugamaga haria mbere kana tiguo ari na rithe ritu woi muhunjia kiugo ni uthomerwo ni muhunjia wanyu ati kama pastor amesoma iko sawa kuhidi watu ikire kama baba amesoma katiba tunajua iko sawa. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku uguo menya ni kiheo uhetwo ni Ngai gukira tu guikara thi uguo ukanywa gacai gaku githikagiriria kiugo kia Ngai ukigura o muthenya thiku inya hari wiki ukaguria uguo kiugo kia Ngai ugathoma mathaa meri. Bwana asifiwe sana. Umenye Danieli ahoire muthenya umwe gatatu na ndagire kuona hinya no tugi wa Ngai uguo hoyaga rucini na ithaa ria ranji na ithaa ria hwaini ni undu wa magongona ma Muisiraeli ma hwaini tondu Ngai nake no ari bata muno na magongona macio ma hwaini. Ngai no ari bata na icokia ria ngatho ria rucini. Bwana asifiwe sana. Kamureni gakana na gakoiga atia naho hau horo wa ngoyo icio njuru o icio itangirika ni undu wa uri ithukite muno ri titheru Jehova ekuga uguo noguo ngarekereria Sedekia muthamaki wa Juda
ona anene ake, ona matigari ma andu a Jerusalemu, o aria matigarite bururi uyu, ona aria maturaga bururi wa Misiri. Uguo nguyu ici ithuku ri ni kurekererio. Mwathani arogocwo ari na ri ithe witu. Nguyu ici mbuthu ri ciroiga kurekererio. Riria wona wina ngoro thuku ri menya wi murekererie. Riria wona wina meciria matukuyanu ri menya we ni warekererio we. Bwana asifiwe sana. Na kurekererio ri ni ugutahwo ni mucukani. Ni ugutahwo ni daimono. Wona warekererio ukorwo kuite gikabu kia nguyu ici thuku ni ugutahwo. No gutahwo ni mucukani. Wikore wi handu haceke muno na wikore wi handu horu muno. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhotanira ati nguyu icio njuru o icio itangirika ni undu wa uria ithukite muno ri ti theru Jehova ekuga u. Uguo noguo ngarekereria Sedekia muthamaki wa Juda. Ati uguo noguo ngarekereria Sedekia muthamaki wa Juda. Ndukae guturekereria Mwathani. Ndukae guturekereria. Ndukareke ngoro citu ikuwe indo thuku. Ndukareke ngoro citu ikuwe rumena, ikuwe njuku, ikuwe uhinga, ikuwe waganu. Tondu waturekereria kuri Sedekia muthamaki wa Juda ni egutunyarira. Na kaingi bururi ungirekererio muthamaki muru muragani ukoragwo ari kuremera Ngai. Ugakorwo uyurite gikabu giki kia nguyu thuku. Mwathani arogocwo. Kaingi twirahaga na maundu maria twikite tondu Paulo oigire ona ko no nditeire ni tondu wa Mwathani. Ni ningenaga ni wira uyu Ngai aheire. Na wira uyu ni uri pay slip ya Roho Mutheru utangimiona na maitho ma mwiri na thakame. Ngai ni arihaga wira uyu ari na rithe witu. Na Ngai ndari acerithirie mucara wakwa. We ugicerithirie wanyu ni kambuni ni wakwa ndiaga tene. Amen. Tondu Ngai ni Ngai. Ungitauko wira uria hetwo ni Ngai urutaga na gikeno na thayo. No urutaga na hinya wa iguru. No urutaga nigetha ukenie uria kwandikite na uria unyandikite ni Ngai. Nikio ndutaga uguo ndimukenie tondu nawe wiritwo urute tari Ngai urarutira kuu wandikitwo ni mundu. Uguo ni hari tofauti yakwa nawe. Wandikitwo ni mundu ni ngandikwo ni Ngai. No gathukirwo mundu ucio kwandikite urute wira ucio ti ukenia munene waku. Urute tari Ngai urarutira na ukenie Ngai. Ni wega kwandikwo ni wabici ya Ngai direct. Uguo ni ndutaga wabici ya Mwathani direct ndikenerie Ngai. Utiganu ni hanini. Mwathani arogocwo. Na nguyu ici njuru ici itangirika na ici itangiteithia nginya miri. Bwana asifiwe sana. Ni ururu uria tukoragwo tukuite wa kuraga, ururu uria tukoragwo tukuite wa kunina, na ururu uria tukoragwo tukuite wa kiunuhu. Na wakorwo wanakuwa ururu wa kuthukia kiugo kia Ngai kana ururu wa kunuha iguru ria mwari wa nyukwa, hoya Ngai akurekere. Angikwa wanakuwa ururu wa kuraga iguru ria mwari wa nyukwa, mwari wa thoguo, hoya Ngai akurekere. Toko wanakuwa ururu wa kuraga kihiko giake, toko wanakuwa ururu wa kuraga biashara ciake, toko wanakuwa ururu wa kuraga gikabu giaku gikuite kindu gitangirika. Gikuite kindu gitangirika. Angikwa kuite ururu wa kunuha wira wa Ngai, ira Ngai akurekere. Tondu hena ihinda ringi uhetwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Kingikorwo gikabu giaku gikuite ururu wa kunina, ururu wa kuhunithia, ira Ngai akurekere. Tondu Ngai uyu ni Ngai ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Gikabu giaku gikuite ki? Gikabu giaku niki gikuite? Gikuite nguyu ici njega kana nguyu ici njuru? Nguyu ici njega umenye ni thayo, ni gikeno na wihokeku wa Ngai. Nguyu ici njuru umenye ni kuhukia, kuhunithia na kuraga, kumotora mutwe. Bwana asifiwe sana. Ngai atuteithie muno na Ngai atuhotanire. Ni kuri andu matangikuhe advice njega ona umendete atia. Matiri undu mangikwira marenda ukinyere foine yao. Ni kuri andu matangiguteithia meciria. Menya gikabu giki kia nguyu ici njuru, umenye nguyu ici njuru ikuaga andu maraturwo ni gwiciria. Mundu raturwo ni gwiciria ni ugwati muno. Kwa ngimenya ni uri mundu wanyu turagwo ni gwiciria, ni umufati umwire tiga guturwo ni gwiciria mwore wa ithe witu. Tigaga guturwo ni gwiciria mwore wa ithe witu.
tondu ni kuri andu matari undu ungi meciragia uria mangiharagania, o uria mangithukia, o uria mangikuruta kwa muthuriguo, uria mangikuruta kwi mutumia waku, uria mangikurutikania na ciana ciaku, mabangagira ciana ciaku njama magutigithukanie nacio, tondu gikabu giake kironeka gikiruru muno, no thiini gikuite ururu wa kuraga, thiini gikuite gikuo, no gikabu. Mwathani arogocwo. Ngai akionia Jeremia kioneki giki ni kioneki kiritu. Ni njui ni kuri mundu gukuire gikabu kia uru wi thiini wa family yanyu. Ni kuri mundu gukuire gikabu kia uru wi thiini wa wabici-ini yo rutaga wira. Ni kuri mundu gukuire gikabu kia uru itura-ini riria wiriragiria kana itura riria uikaraga. Ni kuri mundu tarenda ukinye itura riu to ni arona utonga waku, ni arona nene wario, ni arona wagiriru wario, akeririria korone akona ai ngutigira ndaguthukia meciria, nduguthii ucio bururi wa nanja, nduguthii itura riu, ndukuingira kambuni-ini iyo tondu ikabu ni nyingi iria ikuitwo ni andu. Mwathani arogocwo. We ukuite gikabu kiriku? Itanjira atiriri, your brother mukuire gikabu kiriku? Your sister mukuire gikabu kiriku? Mwana waku mukuire gikabu kiriku? Aciari aku ri magukuire gikabu kiriku nawe makuire gikabu kiriku? Giki kina matunda mangirika kana giki kina matunda matangirika? Sasa ni wajibu wako, si umesikia? Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ndakwirire waigua Misiri ukamenya ni bururi wa cioho. Reke tuingire thiini wa kamuraini ga kenda. Ni kurekereria ngamarekereria mahugio na kwaje hindi no rarekereria uhugio kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki athi ni undu wa uru wao, niguo mameneke ona matuike akunagwo thimo ona guthekagirirwo ona agutura magwatitwo ni kirumi o kundu guothe kuria ngamatwarithia. Ugitwarana na mundu wina mataro mathuku endaga ugathekererwo rucio, ari mwari wa nyukwa, ari muru wa nyukwa, ari murata waku, ari pastor waku, gitwana mundu wina mataro mathuku endaga ugathekererwo rucio. Na ni kuri andu mabangagira kamucara gaku ona muciranirwo nao ambagiria gukomba hau na guguthekia na gukuhiriria. Niguri kahenda mwirite mumenyagirira muno ona mukioya maruni gutinda mukiaria, na ona waga kwaria no wonaga gathimu. Anko wanyu ule wana kuria Kitengera ri agakuhurira. Bwana asifiwe sana. Agakuhurira kwa niiri ndina gathina karanyitire ka ngiri 100 ni ndaimono ciamenya ni woya karuni kamucara ni koima. Inu ndukombago mbeca muico gatagati-ini ka mwe no rwendo ni mohigite makubuka gatene ukoragwo wira-ini ugakoragwo na ukahura thimu ni bishop ndirona mbeca ngakoraga mbeca icio ndahuthira na my sister, ndahuthira na my brother, ona ndio ndireteithia nacio. Ni kubangirwo ukoragwo bangirwo tondu magukuire gikabu kia matunda maruru. Bwana asifiwe sana. Na no uturi manyitagirira ciana ciaku ikaria thina na magacirumaga ni nyukwa wagire gwiciria ni thoguo tari na meciria. Tani ukarora andu aria uteithitie magatongera moko-ini maku matingirora mwana waku, ona matingikuhwe mai ma kunyua wakura. Uguo mandiko maroiga ni guthekera magaguthekerera na ni kuhugio kahugio na mwena wa ithwiro na mwena wa irathiro uturi uthekagirirwo nio. Tarora andu aria uthomithitie kwanyu mucii ona makahana ta maratonga gugukira, monaga ta utari hakiri, makona ta uraturwo ni gwiciria. Bwana asifiwe sana. Tenyukwa ni kure mwaremirwo ni kwibanga, thoguo ni kure mwaremirwo ni kwibanga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na aria ithe witu tondu giki ni kirumi kuma kwi Ngai.
tiga guturwo ni gwiciria wi mutumia, tiga guturwo ni gwiciria wi muthuri, tiga gwiciririo ni mwari wa nyukwa, tiga gwiciririo ni mũrũ wa nyukwa, tiga gwiciririo ni nyukwa kana thoguo. Tua matua, watua gutuika mundu wa Ngai, tuika mundu wa Ngai fiu wa gutua matua, no kagia na matua mega na marumu. Watua kuruirira nyumba yaku miruirire, watua kuruirira mutumia waku muruirire, watua kuruirira muthuri waku muruirire. No ndegi ha matingiruirira mundu, ona matingikwaririria, monaga mundu wao utari hakiri. Bwana asifiwe sana. Nawe ihinda rĩaku rĩakinya rĩa guthekererwo no ũgũthekererwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kamũraini ga 10 karoiga atĩrĩrĩ, na nĩngamatwarithĩrĩria rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro maikare thĩinĩ wayo, o nginya hĩndĩ ĩrĩa makaninũkio mehere bũrũri ũyũ ndamaheire ona ngĩhe maithe mao. Ugai ameni. Nikio gĩtũmaga wone mũndũ ambĩrĩria wega agĩa na hinya nyinyi-inĩ wake athĩne mũkũrũ. Nginya kwĩ hĩndĩ tuaranagia atĩrĩrĩ, werĩ ũngĩenda ũtonga wa nyinyi-inĩ kana ũtonga wa ũkũrũ-inĩ, no niĩ nĩnderaga andũ, niĩ ndikuga ũrĩa mũroiga. Harĩa na kĩarika rĩakwa nderire Ngai nĩahe indo rĩu ndĩ mũnyinyi hote kũenjoy na hote gũcirutithia wĩra wake. Na ndarĩ arahe nĩ njũĩ nĩ ekũhe. Niĩ ndikwenda mbeca cia ũkũrũ-inĩ, ici cio nyinyi-inĩ nĩcio ngahũthĩra ũkũrũ-inĩ. No nĩ kũrĩ andũ magĩtongaga nyinyi-inĩ ũgakora athiĩ ritaya athiĩ gũkua. Na athiĩ gũkua nĩkĩ? Tondũ wanyitĩrĩire your brother, ũkĩnyitĩra mwana wake, ũkĩnyitĩra gacũcũ gake, kaguka gake, we ũkĩaga kwĩbanga, rĩu ihinda-inĩ rĩa gũthekererwo. Ona mathiko maku magoka moiga ona tiga nĩ ũrimũ wa ng'ania witũ-rĩ, angĩrĩ kũraihu, ng'ania witũ tiga itangire indo ciake na gũtũthomithia-rĩ, angĩrĩ kũraihu mũno. Githĩ tiguo twathoma maandĩko atĩ ona gũthekererwo gathekagĩrĩrwo biũ. Bwana asifiwe sana. Ndigwĩraga ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia rĩrehage mbara-ĩ, tondũ meciragia tarĩo ndĩratema. Ũndũ ũcio ũritũ na ũngĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Tarora andũ aingĩ arĩa wanandĩka bookshop-inĩ yaku, nduka-inĩ yaku ya boutique, gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa wanaruta wa kwendia nginya hardware. Ũkoraga your cousin ũcio wandĩkĩte manager ũkaiga haha, na ndũngĩkĩgiria kĩige wĩra. Wahĩtũkaga gũcuka, gĩkĩ nĩ kĩrimũ, nĩgĩaturirwo nĩ gwĩciria. Ũguo nĩguo gũthiaga. Ũngĩhĩtia ũhĩngĩke ũhinge wĩra wake wambatĩre, andũ maheanaga ona ndũngiuga nĩwe wanyandĩkĩte ũyũ, ona ũtangĩkiuga nĩwe wandeithagia, rĩu nĩ ndĩramũteithia, kana mũtionete maũndũ macio ngorwo ndĩraria matũhũhũ. Ta njĩrai kana ndĩraria matũhũhũ. Mwathani arogocwo. Tamaka ndũngiuga nĩwe wanyandĩkĩte nduka-inĩ yake, na rĩu nĩ niĩ ndĩrongania atumia na athuri tũthiĩ tũkamũhe gĩa kũrĩa. Menyerera ihinda rĩrĩa ũhetwo rĩa ũnyinyi waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha, Ngai witũ nĩ akũhotanĩre. Atĩ nĩ kũrekereria ngamarekereria mahũgio matwarwo kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a thĩ nĩ ũndũ wa ũũru wao, nĩguo mameneke ona matuĩke a kunagwo thimo ona gũthekagĩrĩrwo. Ũtuĩke wa kunagwo thimo nginya gũthekagĩrĩrwo nĩ acio wateithirie, nĩ acio wateithirie, nĩ acio wagũrĩire bodaboda, nĩ acio wagũrĩire tukutuku, nĩ acio wagũrĩire ngari, nĩ acio wagũrĩire mũgũnda, nĩ acio wanyitĩrĩire magĩthoma magĩka nginya masters. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona matuĩke a kunagwo thimo ona agũthekagĩrĩrwo ona agũtũra magwatĩtwo nĩ kĩrumi o kũndũ guothe kũrĩa ngamatwarithĩria. Tũkĩrĩkĩrĩria, na nĩngamatwarithĩria rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro maikare thĩinĩ wayo,
o nginya hindi iria makaninukio mehere bururi uyu ndamaheire ona ngihe maithe mao. Ira ucio wi hau kionda tiga ũrimũ we nĩ ũgũkĩra. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu, hĩndĩ
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba, watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.